Kaunti ya Naikuru ni ĩmwe wa kaunti iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ ngahĩha cia mĩgũnda, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ na macira ma ihinda rĩraya magoti-inĩ, gũkũ angĩ makĩũrwo nĩ kĩgĩna kĩa wĩigithia wao. Mĩario ya mũnini wa gavana Ndagĩtarĩ Eric Korir ĩgĩũka o rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atanyĩtwo gũcera kaunti-inĩ ya Naikuru mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte, icera rĩrĩa erĩgĩrĩirwo kũheana title deed kũrĩ ikundi itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Residents of this property is called Kabarak Heights. Nakuru Heights. Kũringana na Ndagĩtarĩ Korir, thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkoretwo na itanya rĩa kũharĩrĩria title deeds 100,000, ũndũ ũrĩa arauga ũkoretwo ũrĩ mũritũ gũkinyanĩria makĩria kumana na thigithigi cia kambuni cia wendia wa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. Early last year, His Excellency the Governor requested the President to help us issue title deeds in Nakuru. And the President gave us a target of 100,000 titles. That was a tall order, but we are getting closer to that margin because our major problem is with the land buying companies. When we hear Greatham issuing titles to their people, we are very happy because most of our problems that we have at the moment, most of the land issues that we have are very old and are based on problems relating to the land buying companies. Na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria itanya rĩrĩ o ũndũ ũmwe na mũingĩ kũgunĩka na kĩo kĩa wĩra wao, Ndagĩtarĩ Korir nĩ orĩtie kambuni ici kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ ũheani wa title deeds, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Robert Mugai na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda. That there is what we call the integrity of the person who is selling. After doing so many projects in Kenya, there is that part of the integrity where the chairman, the workers that are working, the management must be upright so that immediately you have sold, within first, second month, you give everybody title. Area ya mekwaragia hingo igongona rĩa ũheani wa title deeds makĩrĩgana rĩmwe mwena wa Sariga gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti ya Naikuru, kũrĩa mũingĩ ũrĩa wamũkĩrire title deed ici onaguo ũthingatĩte thirikari gũthũrima na kinyi wĩigĩrĩrĩki wa kambuni cia wendia wa mĩgũnda bũrũri-inĩ. Kitu tunaweza ambia serikali yetu tukufu ni kwamba hawa watu wa kampuni za kununua na kuuza mashamba sio zote ambazo zinafanya kazi kama Greatham. Zingine zimejiweka katika hali ya ni kama kunyang'anya wananchi wa Kenya, lakini wafuatilie kama serikali kuhakikisha zile kampuni ambazo ziko katika register zao zinahudumia Wanakenya vizuri, kwa sababu mapenzi ya kila Mwanakenya ni kutaka kuwa na mahala pake, mahali anaweza kuweka sehemu yake aishi kwa amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.